kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Para inde o kahota nera, never
kanyambararia Niwe ndore unyonagia Niwe ndone wenda monene Mesia unyendete namo Niwe ndone wenda monene Mesia unyendete namo Asante sana kigira mitaboine kana kihera mitaboine tago Samike kana Samki rebrother kamuno makiria ni wendo unyedete naguo Mesia wendo wa magegania riu ciandite wega thaa 10 ikahitukio ro ndagika 10. Very good morning to you muthikiriri wa Inoro haria hothe ukirithini na nja wa bururi witu wa Kenya mandi njega ngai atunengererie tugithereruka rucini rwega ngiwa mwero thina mbere na kumurathima na kumwika maundu ma magegania. Wedo munene muno makiria twendete naguo rucini ruru rwega kuonania tunegereria mande ingi ya magegania umuthi ari tariki 9 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 na kuria atumia othe tukamukungwira muthenya wa umuthi muri andu abata muno makiria Ngai ni atorahura no wega waranire na ithu kwitukira nenda citu ciothe cio kinyaniria kuri mwena wa Facebook na Inoro FM, kuri mwena wa YouTube na Inoro FM, TikTok Inoro FM, kuguo the wona watwariria nitugo tukimukira ndumiriri yaku wega ta wega. Umuthi ni mwari wanyu tu na nigukorwo gigutereva thiini wa thereruka na no wega tugiturana nawe wega kuri mwena wa 2289 nituhingurite wona wanyandikira nigukorwo giona ndumiriri yaku shinir wega twirega iciugo cia kanua gaitu ciugo tukwaria muthenya wa umuthi cimurehere ngumo orogwa togoshi. Wataitawaliwe na wewe Bwana.
ya mikono yangu, wataibarikiwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nilindwe na wewe Bwana. Maneno yangu ya kinywa changu, wataitawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu ya kinywa changu, watayatawaliwe na wewe Bwana. Bwana, naomba yote nisemayo uwe umenipaka, yawe baraka. Uibadi wangu tawaliwe nawe, ninene yote yawe baraka. Maneno ya yangu kinywa Baba, changu, watayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno maneno ya yangu kinywa changu, Bwana, ni mimi watayatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu, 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 watayatawaliwe na wewe Bwana. Asante. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Kile giothe tugwika muthenya wa umuthi Ngai ikurehere ngumoro watogoci, ciugo cia kanua gaitu cikurehere ngumo orogwata ugoci. Reburu thaka muno makiria Beti Bayo rugutukinyire wega ciandite wega thaa 10:19 tugithagathaga guthi brain ya Ngai na mahoya. Na no wega twandikire tumenyithie we ora tuthikiririe wimwe no rikuwa bũrũri wa Kenya. Karibu sana aria marahukite na aria the maratwandikira kwitukira kure mwana wa 2289 Ngai wa mwe aro murathima Solomon Kimani wanyina wa addition wikure mwana wa Nyambo Kinango Fukajira twi hamwe muno makiria wa karura tumukumia Yesu Kristo. Happy Women's Day arahura masharia mukurino Mwangi Njogo wa Kamanu na Emma Munyo Thika atago Bro JMD kuma Mugu Gathika. Thank you muno makiria. Thank you so much kure othe mathite na bena gutwandikira
Brahma Warajira watching from Utawala, asante sana. Milka, thank you so much. Job Les ukajire mitaboine wa masalamu ekure muno wakataro na yonida kuona thegi muno makiria giwa mwero murathima aromwika maudu ma magegania turetha gathaga kuro tugithibreini ya Ngai itondu we wokira wina gorodito ni tondu we wokira wina matarania maingi ni tondu we wokira ukinyite mwisho ni gwenda guririkanie Ngai ni mothe iguru wa mothe na kuguru cini ruru rwega kuna ni wokira hari undu umwe njugaga ithe witu kure iguru no mabata maitu mothe urabatara kumutwarira ithuĩ rimwe na rimwe ni turemagwo no wihoke mundu aremwo itondu mundu wa thi no mundu wa thi no Ngai witu ni mothe iguru ria mothe na kugo kiroko kia muthenya wa umuthi tumwihoke na tumwihokere orogwa tandu aria maratigirwo ni endo ao nundu wa mbura ya muni kwirera iraurire na irakuwa andu amwe I know gutiri mundu ngihota kuihuria ithenya riu no ni kuri Ngai witu matuini kuri biacara iria ciothe cirathukangirio na riu urarigwo kuroka kuri nyumba iria ciothe irathukangirio na indo cia nyumba na ngari ni gwenda nguririkani horo igi mundu witagwo Ayubu thiini wa mandiko thutha wa kunindwo kindu na kingi Ngai witu no amurihire na aria othe matigitwo ni endo ao tukumuhoera Ngai ihuri ithenya riu mandiko mugane kagira nguraro na agacoka agacihonia na kugwo rucini rwa muthenya wa umuthi aroekira nguraro na acoke acihonie thiini wa Kristo Jesu. Ruburu rwa Paul wa Iganjo ni ruru gutwara mbere ya Ngai na mahoya te Ngai ni mothe iguru wa mothe. We're more
ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩ irũminie ndana rumo muohi mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba Mogithia hinya Yugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa na irũmithana rumo muohi mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mwothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Thank you we mothe iguru ria mothe na uguo niguo tukuga ona ithuĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ rwega hoka nĩ mĩrimũ iguru ria mĩrimũ Ngai hoka nĩ wagi iguru ria wagi we nĩ mwaragia na gĩkuũ gĩa kũigua we mothe iguru ria mothe nĩ waragia na ndwari na igakũigua nyamũ cia gĩthaka nĩ ikũĩ mũthamaki mĩtitũ na mĩtĩ nĩ ikũĩ iria nĩ rĩkũĩ we mothe iguru ria mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe mũndokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko mũkinyithia magoro makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria ũrĩa ndana. Asante sana we mothe iguru ria mothe rũbũrũ thaka mũno makĩria we ũtũrokeirie mĩhũmũ yaku rũcinĩ rũrũ rwega we ũtũmĩte tũkorwo twĩ matigari maku rũcinĩ rũrũ rwega we mothe iguru ria mothe ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai ithuĩ no tũthire no we ũgũtũra tene na tene mathĩna nĩ makinyaga mũico ndwari na mĩrimũ nĩ ikinyaga mũico no we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene ndũrĩ wakinya mũico ti itherũ we mothe iguru ria mothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wokĩra nĩngwenda ngũririkanie nĩ kũrĩ hinya ũtoragwo nĩ hinya he mũndũ wokĩra ararora mathirĩ marĩa namo akarigwo nĩ atĩ angĩka kana I remind you nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya kũrĩ andũ me bũrũri wa nanja gĩkuũ kĩmatũngĩirie kana kĩmoromo-inĩ wao nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa tũrauga nĩ mothe iguru ria mothe ũyũ ũtũmaga andũ mahande na makagetha na riũa ũyũ watũmire mũtumia wathiaga gũthika mwana wake wa mũmwe maandĩko maugaga Jesu akĩmona akĩmaiguĩra tha nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ tũkinyaga mũico no nĩ ithuĩ tũkinyaga mũico Ngai ndarĩ akinya mũico nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wa Hagai aigire mwana wake kando nĩgetha ndakone agĩkua nĩ ũhoti wake wakinyĩte mũico ti wa Ngai nĩ ngwenda ngũririkanie ciana cia Israeli cirorete thutha ikona thũ imabuatĩte mbere nĩ iria o nĩo makinyĩte mũico no Ngai ndarĩ akinya mũico na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ mwena waku thĩinĩ wa Kristo Jesu ndĩrenda tũthagathaga ngoro citũ tũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya thutha ũcio no gũgĩthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa mwena wa 22989 ona kũrĩa mwena wa Facebook ona kũrĩa mwena wa TikTok mimi ni madeni niko nazo aki sasa hata asubuhi imefika niende wapi plus niko njaa itakuwa gift K
ngona mundu ranjira ndimuhoere wacira ndari handu hega kure mwana wa TikTok ya Inooro FM. Ithu no twage hinya no na mahoya maitu no makora matikinyanĩire ikiro tondu ithu turi andu ni twihagia no ni turugamagia thakame ya Jesu iria ikoragwo na kihoto gia gutwitanira mbere-ini ya Ngai. Riria wehia witu warorwo ukaga kuonekana tondu thakame ya Jesu niyo yonekanaga igatuma tukinyanire kuna na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi. I want to remind you ti uthingu witu gutuma twitikwo ni thakame ya Jesu ucio waitirwo thakame yake atari na ihitia ni undu wakwa nawe na koguo kwitukira ritwa riu riria tugiririo kuria iguru muno makiria ni ndenda gwitikira tugwitikwo gwitukira ritwa riu mandiko moigaga gutire ritwa ringi ria tugiririo gukira ritwa ria Jesu na kwitukira ritwa riu tungigakaya ni tukaiguo. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda twitane na ni njue Ngai ni agutuigua thiini wa Kristo Jesu. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai muiguatha na Ngai mutugi, ni twagutia muno we tuire turia turaga, twakwambararia muno Ngai muthemba uria mwega, gutire Ngai tawe na gutikagia. Ithui tungikiuga turiki maitho-ini maku, igithi tiwe twendete muno makiri na wendo wa magegania, watwarahura na watuma tukorwo twi muoyo rucini ruru rwega. Amukira ngumo, amukira ugoci, amukira gutio guothe ni gwaku, gutire Ngai tawe na gutikagia. Ni twakugoca Ngai ni undu wa gutwarahura, ni twakugoca Ngai ni undu wa gututua matigari maku rucini ruru rwega. Ithe witu ndu tutingiwoya na itheru, ndurikitie na ithu Baba. Amukira ngumo, ngatho, riri na gitio ciothe ni ciaku. Riu twathengerera na kuriwe na undu wa kiugo giaku Ngai. Ugite muthamaki mwega ni uri rathimaga riumagariro ritu na ihundukiro ritu. Awa ni tumagarire, ni tuthire mawira na ngino mawira marathi. Uretikira kurathima wira wa moko mao. Ngai mwega na Ngai mutugi, Ngai utoragio kiuria, Ngai wa mahinda mothe, ni twaguthaitha muthamaki mwega witikire kuigua mathathana maitu. Kiugo giaku ni kiama o ta uria we wi wama. Utwirite atiriri muthamaki mwega, turingaringe ni ugutuhingurira rucini rwa muthenya wa umuthi, na undu wa thakame ya muruguo Jesu Kristo, na undu wa thakame na undu wa umenyo waku we Ngai utwire ta uria uturaga. We wamenyete muthenya wa umuthi mathaa maya ni ngaikarira giti-ini giki thaithanirire andu aku. Ni ndaguthaitha ni undu wa andu itu aria mamureirwo muthamaki mwega, ni ndigukaira muno muthamaki mwega ni undu wa biacara iria ciramomorirwo ni mai, ni ngugukaira muno ni undu wa biacara iria iramomorirwo ni thirikari. Ngai witu ni ngugukaira muno ni undu wa ciana citu iria ci mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Ngai orogwata ciana citu iria ciathire Russia, tutoe uria ciathire kũu itha wa kĩgongona gĩtheru, gaturume ka mana ka ũthingu. We Ngai mwega na mwagĩrĩru, ũngĩenda ciana citu no itucokerere ci muoyo, ũngĩenda mawĩra maitũ no macoke o rĩngĩ Baba, ũngĩenda no tũrũgame rĩngĩ na twĩhande rĩngĩ. Nĩ tũgũgũthaitha mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ na thayũ rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai witũ ũngĩenda no magĩe thayũ rĩngĩ. Nĩ tũgũgũthaitha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ mawĩra. Ithe witũ ũngĩenda no magĩe mawĩra, arĩa arwaru ũngĩenda no mahone. Twagũthaitha Baba witũ, tũngĩkĩaga gũkinyanĩra mbere-inĩ yaku no tũthaithane na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũigua, na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũcokeria mahoya maitũ, na ũndũ wa thakame ya mũrũguo awa ĩtĩkĩra gũtũigua. We wĩ mũira, tũtirĩ Ngai ũngĩ oro tiga we. Ngai we nĩũĩ, we nĩwe wanatũteithia, we nĩũĩ, we nĩwe hinya witũ. Ũngĩtũtiga rĩ nĩkũ tũngĩthiĩ? Gũkĩrĩ ngoro nyingĩ irathikĩrĩria muthenya wa umuthi, no nĩ metereire kahinda karaya Ngai makirie gũkua ngoro. Aya managwĩta, managũcaria, na rĩmwe makaga gũkuona Ngai. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu gũtũigua, igua mathaithana maitũ.
ungiaga gututeithia tungiteithio no korwo waga gutuigua tu Ngai ri no ucio tungitwarira mabatara maitu etikira gutuigua Ngai etikira kuigua mathethena maitu kuri mwathani andu aria maratigirwo ni endwa ao ni undu wa mbura ino ya muiyuro ringwo ni tha nitugukuririkania kirikaniro giaku na Nuhu muthamaki mwega wamwiriire mwathani ndugatunina na mai ringi tikira kuigua tha tu baba ndugetikire mai mwathani matuninya ringi tikira ciana citu ingigathi macukuru-ini mwathani matikana mamukirwo ni muiyuro uyu wa mbura magathi na macoke me muoyo itikira mwathani athuri na atumia aria maumagarite guthii guthukuma macokere ciana ciao me muoyo tondu wi Ngai wa tha nyingi na wi Ngai mutugi na wi Ngai utoragio ciuria twaona macio manini mwathani twitikitie baba mumbi wa iguru na thi ona maria tutana kuhoya Ngai witu Ngai wa aria mari muoyo ni waigua na no gutuhingiria ni undu wa tha no tugi waku twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika ona nduthe mange twikania maheni wenduhana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyende mona muthenya ungi nikumenya ati we ndukandiga ugitira umuthi niwanugio ninie ingenda gutura na gatha kamwe ingenda gutura na gatha kamwe wende ndanona tawandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nikuona wira uyu wa Ngai ndutaga ndiuirwo ni wendo uri watu no kiugo kiugaga niurihaga rumirira kiugo giaku kihinge baba rumirira kiugo giaku kihinge gitumi kia nyende mona muthenya ungi nikumenya ati we ndukandiga ugitira umuthi niwanugio ninie ingenda gutura na gatha kamwe ingenda gutura na gatha kamwe hakirugo nongo gweterera nonguthie na mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kia nyende mona muthenya ungi nikumenya ati we ndukandiga ugitira umuthi niwanugio ninie ingenda gutura na gatha kamwe ingenda gutura na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukanarua ongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno
narua ongirie maithori baba ndakareria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Ngai hiuhana rua uthengerie giconoko ndukareke andu aku Ngai meterere muno ni kuri andu witikio wao ukirie gukorwo githinikana magwetereire mari ciana Ngai ona riu Jehova Ngai no magwetereire ngoro ciao ikiri kuringika ndukareke magweterere muno kuri atumia aria Ngai marakwihokera nigetha mahe ciana ndukareke meterere muno kuri andu aria mwathani marakwihokera uhonio ndukareke meterere muno kuri andu aria mwathani marakwihokera mbeca ciana ciao itire ciraingira mathukuru mwathani ndukareke meterere muno Ngai mwega na Ngai mwihokeku we nduthiaga kuhoya nigetha utuhe kiria giothe mwathani tubataraga gikoragwo ki hamwe nawe ndunginyihanyihirwo mwathani nĩũndũ wa gũtũhingiria mabataro maitũ mothe mwathani ndukareke tweterere muno ngoro citũ amwe aitũ no hũthũ tweterera wĩtĩkio witũ nĩ gũthira Ngai nĩ kũrĩ na andũ mwathani mangĩeterera mecirie kũrongoria Ngai ng'eni twagũthaitha ndukareke tweterere muno tũiguĩre tha baba witũ tũiguĩre tha rĩrĩa ũthingu witũ waga kũrũgama mbere-inĩ yaku nĩ tũĩ tha ciaku no citu accommodate rĩrĩa mehia maitũ matuĩka marĩ maingĩ magatukiria mwathani na magatugiria gũka mbere-inĩ yaku nĩtũkwendete kũririkania nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo o ĩrĩa tũheaga rũtha Jehova Ngai rwa kũrũgama mbere yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene twagĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega ndũkareke tweterere mũno mwathani tũiguĩre tha Kristo tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha ndukareke tweterere muno gĩtũmi kĩa nyende mũna mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra thank you so much utikire kindu kiega ta hindi ria mundu aheo kiu akoragwo etereire nĩũndũ wa tha na ũthingu waku Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na ũtũhe merirĩria ma ngoro citũ thank you so much arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989 ngwenda ngũririkanie atĩ kuona nĩ warahũka Ngai ndarĩkĩtie nawe no mũthenya ũmwe ũkĩaga Juthubu ararĩ mũbunguo akaima nĩ mũthenya ũmwe wakĩire akĩririkanĩka nĩ kwarĩ na mũtaũri wa kĩroto wetagwo Juthubu no mũthenya ũmwe wakĩire mũtumia ũrĩa wairaga mĩaka 12 akĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ akĩhona no mũthenya ũmwe wakĩire mũthuri ũrĩa watũraga karia-inĩ mĩaka 38 akĩrwo nĩ Jesũ ya kĩbarĩ gĩaku wĩtware ũtakĩũĩ kana ũmũthĩ nĩ gwakĩa wĩrwo woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware ũndũ ũrĩa ũngĩka mũru nĩ gũkua ngoro na kuona wĩ muoyo mwana witũ kũrĩ na mwĩhoko nĩ ũkũimagine mũndũ ũcio watũraga karia-inĩ mĩaka 38 mwaka wa mbere ũgathira na wa kerĩ oro nginya wa 10 arĩ o karia-inĩ etereire ũteithio wa Ngai no gũgĩkia mũthenya ũmwe akĩrwo oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware no ndũ ũmwe nyendete na Ngai witũ nĩ abunjaga protocols watho wa karia kau warĩ mũraika oke aunjuge maĩ nĩgetha mũndũ ehonere no Jesũ witũ oka amwĩrire oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware ũyũ ndaroraga qualifications ũyũ ndaroraga mbarĩ yanyu yugaga atĩ igũrũ rĩaku hapana mũthenya waku wakinya wakuoya gĩbarĩ wĩtware mwana witũ nĩ woyaga gĩbarĩ na ũgaetwara
muthenya waku wakinya wa kuhonio utigaga andu makiurania niki giatuma uhonio muthenya wa thabatũ ati ona gutari muthenya wa kuhonanio ta uria mundu uria wari murwaru woyanirwo agitwarwo hekaru-ini ya Ngai andu magitiga makiurio niki giatuma ahonio muthenya wa thabatũ uguo niguo Ngai ekaga muthenya waku wakinya protocol ciothe ni kurugama irugamaga karia gagakuhonia muthenya wa thabatũ ukahonio tondu Ngai witu akinya ndabataraga kumenya uthomete nginya ha I am a witness muthenya waku wakinya maundu ni gucenjia macenjagia muthenya waku wakinya mutumia uyu uhikite maita maigana ona we ni wothiaga ukihunjagia Jesu na andu makahonoka ugathii ukiraga andu kai muone mundu umwe wanjira maundu makwa mothe muthenya waku wakinya Ngai agutuaga muhunjia muthenya ucio andu magakuigua na magagwitikia tondu muthenya waku ni ukoragwo ukinyite nigwenda nguririkanie mutumia ucio wari mutumia ucio wari thiini wa in the well ni kwari na andu angi athingu Ngai angiahutherire no mutumia ucio wahoyagwo mai mandiko maigaga agithii akiraga andu ukai muone mundu wanjira maundu makwa mothe mandiko maigaga andu makimwitikia magioka kwi Jesu na moka kwi Jesu makienda muno horo wa Jesu makimwira tukwambite gwitikia mutumia uyu no riu ni twagwitikia tondu muthenya waku wakinya protocol ciothe ni gubunjo ibunjagwo muthenya waku wakinya mundu ugwitwo Sara wa Ibrahimu ona wi mukuru ni uguciara ni ungianjira ameni ni muthikiriria tondu muthenya waku wakinya ukoragwo ukinyite gutire mundu ungiuria Ngai witu kiuria muthenya waku wakinya Daudi umaga rũru-inĩ ugatuika muthamaki ndakuhoera muthenya waku ukinyio nawe muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu muthenya waku na muraika angikorwo ni arahetukire kuri mundu rauga muraika ni arahetukire wakarura arunjugire karia gakaira na mundu araingira na riu no nginya ngweterera mwaka mugima no let me remind you ni kuri Jesu wiraga mundu oya kibari wetware let me just remind you he mundu rauga position yo wakarura ndira applyaga ni ronire mundu na aragia wira can I remind you Ngai ni ari position ciake if need be eraga baciti ukira nigetha Esther ikarire that is the God that we serve Ngai arato igwira tha Jehova kore inya wako huru janeti edho ciakwa uratura shagwa ndoriodo kore maga kutura gwita na moro ibara mo inaga hinya na oti wako mwa sumiwe moro ibara Asanti Muroibara Ribrwa Magi N Nigutura gwitaga Muroibara to Muroibara munini we Muroibara munene muthenya waku wakinya tukoragio horo wigie protocol ndirakorwo ngimenyithio haria kahawa sukari ni hau sukari highway he mutino wa hanika
na rori yahinga bara. Koguo angĩkorwo kuma harĩa Spar Mall ũngĩhota kũingĩrĩra service wĩ hau Spar Mall, ĩkana ũkĩgĩra service ndeto ĩno ĩkorwo ĩ njega mũno makĩria. Takorwo ngĩrwo hau Sukari hau highway-inĩ he mũtino wahanĩka, he ngari yagũthwo na yagũthwo nĩ rori, na rori ĩyo yakĩrania bara yahinga. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkorwo na mũhatĩkano mũnene mũno makĩria kũrĩa andũ arĩa mararoka wĩra ũngĩhota ũgere service lane. Hau no hakorwo he hega. Githĩ tiguo? Nĩgetha ũgĩthima wĩra-inĩ mũtigagĩkorwo mwĩna jam. Andũ arĩa maroka na bara ĩyo no wega mũnyandĩkĩre kũrĩa mwena wa 22989, mũnyandĩkĩre gũkĩtaria atĩ no ndĩrakorwo ngĩmenyithio atĩ he mũtino wakorwo ũkĩhanĩka na rori ĩyo nĩ yahinga bara. Koguo ũngĩgera service the better. Sawa sawa? Amen and amen. Tucoke kũrĩ Ngai ũrĩa ũbunjaga protocol. Ngai ũrĩa tacenjagia mũrũi bara mũnene. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kũbunjĩrwo protocol. Na reke tu ngũririkanie. Ngwenda ngũririkanie rĩrĩa rĩothe ũgathiĩ bara-inĩ ũkamenya ti ũhoro wa matharaita maku, ũkamenya nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũbunjaga protocol. Nĩ ngwenda ngũririkanie ũngĩgathiĩ interview ũkamenya ti ũhoro wa hinya waku. Nĩ ngwenda ngũririkanie ona ũngĩkatwo kwandĩka cioneki ciaku, hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo nĩ ahunjia twandĩke our prayer points, nĩ ngwenda wandĩkage maũndũ manene gũkĩra ũhoti waku, because it is not about you. Ti ũhoro waku, nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũbunjaga protocol. Ngĩkũririkanagia gũkũ nĩ kwa Inoro tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, Ngai arokũrathima na agwĩke wega. I'm just reminding you, it is not about you. Ũhoro wa ũhotani ndũrĩ wanakorwo moko-inĩ maku. Kũrathimwo nĩ arĩa mehokaga Ngai ndarĩ acenjia. Mwĩhoki Ngai atũraga ahotanĩte. Ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ karia-inĩ, mũraika nĩ ũnjugĩte maĩ, na mũtugo wa karia kau warĩ kũnjugwo maĩ, mũndũ ũmwe akaingĩra akahona. No na gwĩkĩkĩte ũguo, Jesu oka augire oya gĩbarĩ wĩtware. Mũtugo wa iria nĩ atĩ nĩ ũkoragwo wĩna maĩ mathaa mothe, no rĩrĩa Ngai oka nĩ suspendaga mũtugo ũcio wa iria akahatua njĩra. Mũtugo wa ihiga nĩ gũkorwo rĩ ihiga, no rĩrĩa Ngai oka arĩatha nĩ rĩrutaga maĩ. Mũtugo wa matu-inĩ nĩ atĩ tuonaga o matutu, ona rĩrĩa twona thina ndege tuonaga matu, tũtirĩ tuona kĩndũ kĩngĩ igũrũ rĩu. No rĩrĩa Ngai oka nĩ atĩ matu-inĩ kũu nĩ kumaga kĩndũ gĩtagwo mana, andũ a Ngai makarĩa. Nĩkĩ kĩratũma ngoro yaku iname? Nĩkĩ kĩratũma ngoro yaku iname? Ndikũririkanie nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga mana kuma kũrĩa mwena wa igũrũ. Ndikũririkanie nĩ kũrĩ Ngai ũkaria na gĩkuũ, na gĩkuũ gĩkaga hinya. Can I just remind you, he's a protocol breaker. Wakarua wĩra wakwa nĩ ũrathirire, nĩ waku ũrathirire mwana witũ, ti Ngai. Na rĩrĩa rĩothe ũkona hinya wa Ngai nĩ ũkahotana, no rĩrĩa rĩothe ũkona hinya waku nĩ ũkahotwo. Harĩ kwandĩka cioneki, na nĩ ngwenda njokere kiugo gĩkĩ tu, ona ũngĩaga kũnyita kĩndũ kĩngĩ, atĩ harĩ kwandĩka kĩoneki, andĩkaga kĩoneki kĩnene gũkĩra mũhuko waku. It is not about you. Aca Daudi araiga atĩrĩrĩ, woka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora, no niĩ gũka harĩ we na rĩtwa rĩa Ngai, because it was not about Daudi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ nĩ ngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Monday.
amateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ kĩrono mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrono mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngaikia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ kĩrono mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete rĩnothiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrono mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ kĩrono mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete ngwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa hĩa cia kĩgongona kũu nokuo twanonera ũhotani kũu nokuo twanahonerio nguraro thĩinĩ wa hĩa cia kĩgongona-inĩ kũu nĩkuo Ngai anatũririkanĩra kũu nĩkuo Ngai anatũnyamarĩra kũu nĩkuo Ngai anatũrutĩra gĩconoko thĩinĩ wa hĩa cia kĩgongona korwo ti Ngai tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ angĩkorwo ndũĩ ũrĩa gwĩka rũcinĩ rũrũ rwega wĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona just pray nĩwokĩra ndũĩ kũrĩa ũkũrora biacara yaku yarara ĩkĩmomorwo ndũrĩ na njĩra just pray nĩ thaa 11 cia rũcinĩ gũkũ arĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega ngetwo wa Karura wa Nyũtũ
ndumiriri cianyu ni nyingi muno makiria kuria muno wa 22989 wendo munene muno makiria murathi na mbere na gutuonia guku kwa Inoro igatho muno makiria ni gukorwo gicithoma kahinda gatari kuraya na no wega gutaririe ngwire ati urabatara kuingira haria service kuma haria Spamall kuri mundu ranjira Spamall ni kuraihu muno wakarura angikorwo mutino wahanika haria Sukari no ni ngwenda nguririkanie ati jam no ikorwo nyitanite koguo ungihota ugere service uri okuraihu kuma Spamall wingirite service uguo nigetha ukorwo ugithema mutino ucio wakorwo kihanika na rori yakorwo kihinga barabara tondu ngari no ikorwo itoe koguo ciguka ciukite cingirite kindu gitagwo barabara na ikorwo ikihinga highway ngota kuingira service nigetha ndugacererwo ni wira the better no nyende ndore me barabara yo maikare makinjiraga uria gwikaire Thika Road na barabara ingi ciothe irio uragera ni thaa 11 cia rucini kahitukira ndagika imwe tukwamba okurugia ithaa ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya Inoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete Inoro noyo era shinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotuikania weroni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotuikania weroni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire
we Emmanueli omorohere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanage nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shirimine kupeni penita ibinide tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Asante nĩkĩ kĩritũ mbere yaku Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũrema Ngai witũ na kĩu nĩkĩo kĩũria ndangũria mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro kĩu nĩkĩo niĩ kĩũria ngwenda gũgũikĩria ndarĩri nĩkĩ kĩu kĩngĩhota Ngai witũ
gatagati ka mathina maku ndariria niki kiu kingirema Ngai witu ni anirire baranene ma Samaria nake Ahabu ni etereire we Emmanueli umuruire weniwe Ngai wakiri maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakiri maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa ndoremagwo nidanirira nekere maine todo ahaniho hotanagirwo weduruaga na madharaita na duruaga na barathi nyitanagwo. Asante. Niki kiu kirito mwana witu ira ngoro yaku yarahuke ariria ngoro yaku mire ngoro yakwa ukira utige kuinama hasha tondu gutiri kindu kirito mbere-ini ya Ngai. Namba yako ya thimu 0722200720 0722200720 nigukorwo ngioya thimu yaku kahinda gatari kuraya nigukorwo ngithoma ndomereri ciaku kuria mwena wa 22989 Peniel Wainaina wa Karatina University Geithia Patron Maina wa Maguru na Rachel Jega thengio muno makiria Helo wa Karura Rahura Rachel Jega Olivia Kefa na Kanyoro wa Timboroa nigitao wa Tarbo. Thank you John Muthoga kuria mwena wa Kiamatheri Githumo urajira my friend wa Karura twi hama muno ngaiga ameni hai wa Karura njitagwo Gathekia wa Gikindi aka Roho Juu githiria andu othe areme thoko ya Rwai. Asante. Good morning Inoro. Good morning my sister wa Karura and Wanjiro ni Mumunya toka Kiserian. Asante sana. Hi team Thereruka muratutwara wega tagwo gugikuma kure mwena wa Gogeine. Asante. Araura wa Kangara OGW na Ruth wa Embeneza takwa makene kure mwena wa Baricho. Asante sana. Daki maitho kure mwena wa TikTok ya Inoro FM gona mundu gwitwo Adiki alaiga good morning wa Karura niko tuned from Qatar gona mundu gwitwo Pastor Gidi wa Ukauka arajire mitambo-ine call me Gitau onake kajira ari mitambo-ine sana. Thank you so much kuri andu aria othe marathi na mbere na gutwandikira ndina makiri mandu manyandikire kuhitukira namba yakwa kawaru no gukorwo ngimuthoma no gukorwo ngimutambura nyumuri andu afata muno makiria Paul Kipsi. Thank you so much. Magi witu ni ndakuona George wa Kiarutara Joka na urajira mitambo-ine Arab Joe onayo ni ndakuona urajira wikure mwana wa Rwai mundu gwitwo Lisa onayo kajira mitambo-ine Samuel Maina Mataiga. Asante sana Winky na Lucy watu wana no wega ujire wi muno riku Arab Joe wikure mwana wa Rwai. Thank you so much. Nyandikira ritwa ryaku na wikutu mundu gwitwo Trama Kinjoki. Thank you so much. Mundu gwitwo Sean ukajira Nico Washington Joel Nico Kuwait. Asante sana. Lucy thegio muno makiria Alvin. Thank you. God bless you so much. Nigomba kuya thimu igire na no guthi na mbere na kuya thimu yaku rucia ndete wega thaa 11 ikahituke dakika 14 gukwari kwa Inoro FM tugithiriruka iritwa riakwa ni wa Karura wa Nyuto. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Hello. Good morning Inoro. Wana terosini. Ni kwega muno. Nina njitagwo Panero ni andikire ku Karatina University. Kwerwa atia Karatina? Karatina University no turathoma. Riu ngora hose andu igana ona nyambiririe na patron witu James Mureithi wa Kang'ara. Patron witu James sene ndamwire mundu gwitwo Maina wa Maguru Kasarani mwikiri. Wa mundu wa ujike na Rachel Jegari. Ode ginya mugwa bideni na Mzee Mwangi Njogu matigio kio haha. Thank you muno. Asante sana Joe thimu itatu ni gucoka njokereri na thimu ro ingi 0722200720 Lucy Kasamo kajira we mitambo-ine muno makiria kuma kuria mwena wa Kirinyaga. Good morning Inoro. Haya ucio ni akoro athi
na ndirakuruka nyandikira ritwa rĩaku na kũrĩ ũrĩ nĩgetha ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0722200720 ngakorwo ngĩamũkĩra thimũ yaku wega ta wega. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Ataruga wanyu tũrĩ wega. Ndĩoho wega na thayũ. Ũgĩcokeria Ngai ngatho ĩ. Nĩ atũhe wiki ĩngĩ. Ĩni. Itagwo atĩ na wĩkũ. Njarahũre andũ erĩ atatũ. Njarahũra mũndũ ũtaumaga mĩtambo-inĩ. Etagwo Ndung'wari Ngana. Njoke njarahũre Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Njoke njarahũre Recho Njenga. Njoke njarahũre mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Kĩrĩndĩ-rĩ. Aranjĩrire ndĩmũgeithie mũno ndaumaga mĩtambo-inĩ. Na mũkĩgĩa na wiki njega nĩtũmwendete mũno. Asante, we love you back. Asante sana. 0722200720 njoya thimũ ya mũthia nĩgetha ngorwo ngĩikĩria. Thank you so much kũrĩ we ũrathi na mbere na gũtwandĩkĩra hai wa Karura. Tumeamka vizuri hapa Nakuru, haba Kabazi Nishiko. Thank you muno aikari ana Ikuru. Good morning wa Karura. Kuma Kariamu nĩ Gacara wa Kirita na Jane Gacara. Thank you so much ukajira mitambo-ini ngeithie Gaceri wa Almagogo na Gaceri gake. Good morning Inoro. Haya, huyo ameenda. Twambe tuikiri oro hanini, twambe twire ngoro citu tikuinama tondu nitwira na gutire kindu kiritu kĩngĩra Ngai. Hau nĩ twamba kuiguithania. Riu ariria ngoro yaku mire atiriri, ngoro yaku ukira. Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigũtĩkĩra ũiname ngoro yakwa nĩ ũgũũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova kũrariganĩrwo anakuoyo gwĩte rĩrĩa watiganĩirio nĩagũteithirie nĩ warĩ mũrege agĩgwĩtĩkĩra nĩ wariganĩire agĩkũririkana ngoro yakwa Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigũtĩkĩra ũiname ngoro yakwa nĩ ũgũũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova angĩkorwo ũrĩ muoyo ma nĩ ũgũũkĩra na waririkana ũrĩa wanathinĩkanio tiga nĩ thaa ciake ũngĩthirire tene nowe nĩ mũkũatũri anakũatũra ngoro yakwa ũkĩra Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigũtĩkĩra ũiname ngoro yakwa nĩ ũgũũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova. Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigũtĩkĩra ũiname ngoro yakwa nĩ ũgũũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova ũkĩra ũkenete ũgoce Jehova tondũ we nĩagũkinyĩirie wega wake ũkumie rĩtwa rĩake uge nĩ mũtheru ningĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokeka ngoro yakwa ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova ngoro yakwa ũkĩra ũgoce Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigũtĩkĩra ũiname ngoro yakwa nĩ ũgũũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgoce Jehova.
Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigwĩtĩkĩra wĩiname ngoro yakwa nĩũgũũkĩra ũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgooce Jehova ngoro yakwa ũkĩra ũgooce Jehova ngoro yakwa ndũkũinama ndigwĩtĩkĩra wĩiname ngoro yakwa nĩũgũũkĩra ũkĩra ũkĩra ngoro yakwa ũgooce Jehova. ngoro yako kira urainama niki ciendete wega 11 cia rucini ikahitukia ndagika 21 nigundandure ndumiriri cigana ona tu cia andu aria maragera kawaru aria manyandikire kuhitukira thimu ino yakwa ndimatambure nyinyi wa nguvu Dr. Kamau kure mwana wa Lanet. Good morning my friend, uko salama? Thank you. Aya ndukireke njikuruke kuria na ndumiriri ni nyingi ngai wa mwaro murathima muno makiria wanyu tu good morning. Kavaro tu hamwe muno ni boni wa kavaro niyo ya bere muno makiria eigirire thaa 10 na dakika 3 easy Monday blues. Good morning wanyu tu kigumo ni well tuned takwa Charles Wagase kure muno wa kigumo arahura wa kangara OGW na Njoroge wa Githiji tagwo mundu gwitwo Mirimeri kure muno wa Kirinyaga. Thank you wanyu tu happy women's day tu hamwe muno tida thayo ni mukurino wa Bobo Day kagarari. Thank you guririkane guko ni kwa inoro ni gutheruka turatheruka na ndumiriri yaku igakorwo ndumiriri ya mwanya muno makire tukamienda muno makire. Good morning. Jega jaroria githenya wa Hilti Zakayo wa Subukia Martha Muthoni tago gitawa wa kure mwana wa Tarbo na ndio kana urarathimu muthikiriri wakwa unabarikiwa tuko pamoja. Very nice. Jarahurira nidarahuka owega guku Bahati Nairobi ni githua koine wa Kamasharia. Asante mugo wa bida ni wito dia kuona we mitambo-ini na gona mundu wito ni wa tukutuku wito ona kedia mwana wito mitambo-ini gacoka gona mundu wito Maiko wa Kivirigwi ona kedia muona Kariro wa Mary my brother. Praise God. Urajira mitambo-ini sana Reverend Kariro wa Mary. Asante mama Kenya kure mwana wa Baricho. Asante sana Pastor Isaac Mwangi kure mwana wake tayari Moro Church okoga. Thank you so much. Ashoni amwe andu aria mathite na mbere na kunyandikira ngai wa muoyo aromurathima ngai wa muoyo aromwika maundu mamagegani no guthi na mbere na guthoma ndumiriri yaku ni tondu wewe wavata tugicokereria na mundu twendete muno makiria tumwendete muno na tugumufatithia ritwa brother Pius kuma muthenya wa umuthi wamuna kuri nenda-ini mukamwita brother Pius umfatithie riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu uguo niguo kuri kumagia muthenya wa umuthi ni tugucoka na kiona cihanda wega thaa 11 na nuthu tukwamba kumwita brother Pius tondu nini tu ni kumenya ona ingira mitambo-ini haria ndagwire ri haria ndatindikitwo gutiho ndagwire tago Reverend Mary Lingo. Tiembo wa kunina na ihenya Jehova ngayuke otereria iguru mabangite dudu yone amekunina we Jehova kimahikicania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩonokagia arĩa wendete saria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai ti-therũ nĩ mĩũgĩ nĩthecagĩte ngoro cia thũ ciakwa magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa arĩa moragia ngakua rĩndiganĩre matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũnokagia arĩa wendete
tondwata twana twa nyoni mamerie thire biũ mũkethikoneke matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũnokagia arĩa wendete arĩa nagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ gũthugundao nĩ mathugundagĩra mĩbango yawe kaga gũkinyanĩra matioya atĩ gũthugunda nĩ kwa mũndũ no makinya namo mathagwo nĩ Ngai matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũnokagia arĩa wendete arĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũnokagia arĩa wendete arĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ Asante sana. Thank you so much. Rwĩmbo rwa Evangelist Mary Lincoln gaida kareka remoganaga mahorie njata citũ matobore pana harĩa ikagio tiho ĩgũaga ĩgithĩ tiguo mwana witũ harĩa ikagio tiho ĩgũaga ndũmana ikara thĩ magacira magathugunda makona mũthiro wa andũ arĩa angĩ no nake Ngai nĩ arĩ mũbango ũngĩ mwega na mwerũ harĩa ndagwĩire Mary Lincoln tũgĩthagathaga gũkorwo tũkĩnyitanĩra na brother Pius wa Reno wakwa ũhorerio nduma-inĩ maikĩtie mũgwĩ wa kũnina na ihenya Jehova Ngai ũkĩũtĩrĩria igũrũ mabangĩte ndundu yothe mekũnina we Jehova ũkĩmahĩngĩcania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũnokagia arĩa wendete arĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai. Asante sana kurera athikiriria aitũ ainoro rũcinĩ rũciarĩte wega thaa 11:30 thimũ ciaku no gũthiĩ na mbere na kuoya no ngĩaga kũhũra thimũ kwa ihinda rĩrĩ no njigue wega mũno makĩria harĩ thimũ iria ciraingĩra kũrĩ mwena wa 0722200720 no ngwĩhoya mũno na gĩtĩo wambe wage gũtũhũrĩra thimũ ucio ũrahũra kũrĩ mwena wa 0722200720 nĩ ũndũ wa gwathĩka tu na nĩ ũndũ wa Ngai wambe ndũkambe kuoya thimũ kana hihi ndũkambe kũhũra thimũ na niĩ nĩ njũĩ athikĩrĩria akwa nĩ atheki I know for sure athikĩrĩria ainoro nĩ andũ mendete Ngai nĩgetha ngorwo ngĩhũra thimũ ĩ haha na nĩ ũndũ wa gũtĩĩa maguta ma rũcinĩ na kĩgongona I know for sure mũtikũhũra thimũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akwarahũrire wega na akwarahũrire nĩgetha wathĩke na mũthenya waku ũkorwo wĩ mwega tũngĩamba kũigua kiugo kĩa Ngai acio mangĩ mothe thimũ no ngũkorwo ngĩoya in fact ndarĩkia kũigua kiugo tũkuoya thimũ cianyu ciothe iria mũgũkorwo mũgĩtũhũrĩra twambe twambe tuoye thimũ ĩ haha tũkuona ndagĩka 10 cia kũgoca Ngai haya wamwira mũtungatĩri oete nĩ ndagĩka 10 tu nĩ ndagĩka 10 cia kũgoca Ngai ndagĩka 10 cia kũmwambararia ndagĩka 10 cia kũigua kiugo gĩake thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo brother Pius tũkũmwĩta gũkorwo ũmũthĩ na nginyagia tene na tene kwa ũhoti wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngorwo ngĩamũkĩra thimũ yake ndiũka narĩ mĩtambo-inĩ. Good morning. Good morning Wakarura. Mũthenya gocwo. Amen amen de thayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen.
ona jwe studio guhupukire thayo na muthikireria wothe. Amen. Eni. Karibu sana, tuna dakika 10 cia gutunegereria kiugo kuringana na uria Ngai egututeithia. Thengio muno wa Karura rucini rwa umuthi ndi thayo. Na no nyende gukorwo ngiaraniria na muthikireria ibuku ri thiini wa Jeremia 26:13. Maya ni maandiko mabata muno tuguthie na mbere kuona ati maroiga na ni wega thomere muthikireria rucini rwa umuthi. Ati tondu ucio agiriai mithiire yanyu ona ciiko cianyu na mwathikire uge wa Jehova Ngai wanyu. Nake Jehova ni ekwiricuko atige gwika uru uria amugweteire. Wow. Ici ni ciugo njega muno rucini rwa umuthi tukianjia mawira maitu. Ati Ngai ni ericukagwo gutiramakania we ukoretwo gituikara muturire wana atia. Gutiramakania na twina mafungu maingi muno thiini wa maandiko tungithie na mbere kuona andu mari andu atari a kwihokeka. Andu mari andu a kunyarira aria angi. Taru ngithoma ningi ibuku ria Atumwo, mundu wetagwo Saul ari prosecutor, uyu ni ari wa kunyarira andu a Ngai kana aria makoragwo magitungata Ngai. No Ngai agituika wa kumagarura nginya agituo ritwa rieru. Uguo na rucini rwa umuthi gutiramakania andu makoretwo magigutua ritwa ririku. Gutiramakania we kana itura rianyu ukoretwo batithitio maritwa mariku. Ati muthenya no ukinye na no wathoma ibuku ria Jeremia 26:13 ati gutiramakania maria ona Ngai agikorwo aigite moru no ungigarura ati ni egutuika wa gugwitikira weru. Ningĩ ũngĩthiĩ na mbere mĩhano ni kwari mutumia wetagwo Rahab. Ũngĩthoma ibuku ria Joshua 2, Rahab ari no tumwitire prostitute. Na onake ni hakinyire handu akirora mithiire yake na agituika wa kugaruruka. Uguo maundu maya mothe ni turathie na mbere kuona ni Ngai wa wendo. Kungikinya handu wone ati njira irio gerete na witikire roho wa Ngai atuike wa gukwariria ati ni kweli migendere yaku ni tuikaga ya gucenjia. Koguo wa Karura undu ucio ni wa bata muno makiria ni undu mwagiriru muno. Na to uguo tu ni kwari mundu etagwo Zacchaeus. Uyu akoretwo agitia magoti. Uyu akoretwo ni mundu wa kunyarira aria angi magoti maiguru. Ni thirikari yari ya kunyarira andu muno makiria. Onake agikinya handu akirira agicokeria nginya aria atunyite. Koguo maandiko maria twathoma muthenya wa umuthi ni maandiko magituika o umwe witu na agicokera ni maiga wega ni undu ngithie na mbere kurikiriria ati tondu ucio ri agiriai mithiire yanyu ona ciiko cianyu ona mwathikire uge wa Jehova Ngai wanyu, nake Jehova ni ekwiricukwo atige gwika uru uria amugweteire. Icio ni ciugo cia boro muno wa Karura muthenya wa umuthi. Amen. Uguo we hari uri muthenya wa umuthi tiga kuona ati mehia maku ni matune muno makiria. Tiga kuona ati maundu maku mari uranyaririka, kihiko giaku ati we ukoretwo ni uranyarira your partner, ati ukoretwo ukigendera na migendere iria tagiriire. Rucini rwa umuthi ati Ngai no ericukwo na maundu maria mothe mangikorwo marari makunyite mauru wa Jehova, Ngai ni ekuricukwo na akurugamie na akurathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani arathime ciugo ciake wa Karura. Amen, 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 and amen. Thank you so much, brother Pius. Ngai akurathime na gwike wega. Asante. Ciugo njega muno na cia bata. Niguo. Asante, God bless you. Amen, amen wa Karura. Asante sana. Ciuma ndagika 10 cia gukorwo tukintania na ndagitari rucini ruru rwega, ciugo thaka muno makiria. Ti Jehova angikorwo bangite gwika uru ungigaruruka. Wega wa Ngai witu ni Ngai wa tha nyingi. Cio niguo cama wa Ngai witu. Etagwo Ngai wa matha maingi. Tungigaruruka bangite gwika uru no akuiguire tha. Na twaririkania uhoro wigie andu maigana na thiini wa kirikaniro mekaga uru na magicenjia
ririkana ihoro wa Saũlũ wa mandĩko twaririkanio mandĩko maiganona rwĩmbo rũrĩa ingĩkĩra ciugo icio hinya na ruo no rwakwĩra andũ ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira no korwo ũrandigĩte harĩa ndĩrakuhĩrĩirie mwanangĩko wa mũcukani no Ngai aranjiguĩra tha yes no korwo ũrandigĩte ngĩka ũru no Ngai nĩokaga thĩinĩ wa Jeremiah 26:13 if I'm not wrong neho twathoma harĩa ũrandigĩte ira mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩndĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ
Thank you so much Sami Irongo tukajethe hari uradigite ira mwathani ni arajeheretie ko uradigite de Sauru riu de Vauru agikora digite de Rahabu mu maraya ni godo menya riu de Rahabu uria Jesu aciaritwo in my lineage in the mighty name of Jesus. Korora digite de jera ine dire kou no korora digite Ngai agibanga kunjika uru terwo ni maandiko tungicenje Ngai no atuike wega ikana tigo wanyuike mechanic J Max thank you muno makiria rothe mai mitambo-ini Magdalene mundu gwitwo Jora Washira mundu gwitwo Samji Chama Kinjoki Lucy Watwana Mary Hope thank you so much Waka Gigi thank you so much. Good morning rich girl John Derito thank you turauga horo wigie Ngai ni acenjagia mundu and I am a believer of that ni ndi mwitikia woguo ati Ngai ni acenjagia mundu. I know that for sure. Dina wira wa ciugo icio na mandiko moigaga Ngai ni ahuthagira hiu iria nduhu nigetha aconorithie iria njuge. Ugi wa Ngai wakorwo hithitwo umenyo wito 0722000720. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. This is Dana Kauru Mission Admiro Kingori wa Magumui. Kwero ate Admiro. Dina Kauru na Vario. Na ho irio wega. Hetuka na ndwere ndu amatha. Reke njira hore mundu wito wa Kiritha uri Kenya Jukuma ya Ndaro na mundu wito Jadman. Ngatho. Thank you so much. Thank you Admiro. 0722000720 ni namba yakwa ya thimu na ningwenda gukorwo ngirora ndumiriri ciganona iri tumitwo kure mwena wa Kawaru. Ndumiriri ciganona tu iri tumitwo kure mwena wa Kawaru mundu gwitwo Haidia tiganitha Rolusi wa Njohi Bruni Garuthaka rucio mwana witu. Hiyo ni ahadi ya kesho kwa sababu masaa imeisha, si ndio hiyo sasa? Ni no kurathimo etagwo Paul Ngugi wa Kamwagi. Asante sana Paul Ngugi wa Kamwagi. Peter Githina hai wa Karura githire mashabiki mothe na bado ndio guku Kenyatta National Hospital Wardford Peter Githina wito twario ho ni thini wa ritwa Jesu Kristo. Penuel Wainaina thank you muno my brother ni ndakuona gona mundu gwitwo good morning wa Karura etagwo Jathimane kure mwena wa Rubis muri ingi muno umuthi ni mwanyonia wendo wa magigania muno makiria Patrick Makanika kure mwena wa Nyahururu mundu gwitwo Jaba wa Makutano mundu gwitwo Pastor Gatifa thank you so much gona mundu gwitwo Warea Mukurino gona mheshimiwa Maina wa Maguru Ngai amurathime muno makiria ndumiriri cianyu wa mona ni nyingi muno Kariuki Mushufu wa Gathambi. May the Lord bless you and expand you. Jerry thank you so much. Buruma Tigari God bless you so much. Gideon Wanyoike thank you so much. Inyu muri andu abata na tugeithio patron witu familia ya Kahato ni turashaka ya gikukia Auntie Hana wa Njiro kana wa Kahato arohuruka horo Reverend Patrick Waweru pole sana kuri vamirio William Kafugi thank you so much. Dr. Kamaula Net thank you so much. Mundu gwitwo Anne Mombi thank you so much. Diragwa Famco thank you. Ayothe ni are manyandikire muthenya wa umuthi wa Kamano wa Kirere thank you so much. Urajira Ngai witu hayo worship please give the patron James Murithi wa Kangara HSUGW na Maina wa Maguru na Penuel Waina na Karatina University wa Kamano wa Kirere. Igithi utiwendo munene ati ndumiriri ni cirangiria hinya ni ure cingihire gitawal magogo na gaceri gake. May the Lord bless you and expand you. Ariothe matwandikira ma silent listener aria matuthikagiriria na makaga gutwandikira Reverend Kahora wa KAG ni nguga Ngai wa mwero murathima muno makiria na rita guthoma ndumiriri ciao Gidi wa uka mudekere tu ni undu wa kunyihirwo ni mathaa etiguo Wajaro wa Joka thank you so much. Mwalimu Kimiti wa Mureu God bless you so much. Helen Magnicious happy bereruka etagwo mzee Mwangi Jogo mureke tunyambe nginyi hau na nini njui ni munyendete na nini ndimwendete. I love you back. John Kehiti thank you so much. Ni undu wa kwenda Inoro, ni undu wa kwenda bereruka, ni undu wa kwenda
ceceni hakuhi nawe. Ngai witũ arogwĩka wega na akũrathime mũno makĩria. Patron witũ nĩ agũtũtũmĩire kiugo na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthoma citigarĩtie ndagĩka oro ithano thinacara cihande. No nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Helen Magnesius na arĩa angĩ othe me mĩtambo-inĩ, Theuri wa engineer, thank you so much. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamba kwamũkĩra rwĩmbo rũmwe tu na tukwamũkĩra rũrũ wa nimeonja pendo lako Mungu nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mbarĩ ya Maria nĩ ndĩmwendete mũno makĩria, you know that for sure. Rũrũ rũkorwo rũkĩrũgamĩrĩra mbarĩ yothe ya Maria rũcinĩ rũrũ rwega, nimeonja pendo lako. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, nitawaongoza wote vema waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, nimeonja pendo lako Yesu, nimejua umwema. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, nitawaongoza wote vema waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wakusifu wewe, ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, na vita na bungeni mikono mshangilie Bwana Yesu. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, inama masimameni wote, piga vigelegele leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, na kina baba nyanyuka wote, mkapige makofi leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Washangilie wote, makasisi waimbe leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, wale warukeruke wote waseme haleluya leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, watu wote nisani sasa chezeni kwa furaha leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, inua mikono juu nyote mshangilie Bwana Yesu. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Vitambaa mikononi mwenu vipeperushe juu leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, na vichwa viyumbe yumbe sasa kwa mwendo wa kulinga leo. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, nitakushukuru mimi Bwana na nyumba yangu yote Yesu.
yangu yote Yesu, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako Bwana na huruma yako wewe, msamaha wako Bwana na upole wako wewe, umenitendea wema Thank you so much. Nimeonja pendo lako. Hakika nimejua wewe ni Mungu. Ikumine mwetigariti kana thinashara itigariti dakika cigana. Itigariti dakika oro ithathatũ tu tukorwo tugithoma kiugo kĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron witũ rũcinĩ rũrũ rwega. Monday itu nĩ yathirwo ũguo tucemanie mũthenya wa Tuesday. Thank you so much nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, arĩa matũhũrĩra thimũ, arĩa matwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa 22989, arĩa matwandĩkĩra kũhĩtũkĩra TikTok ya Inoro FM, TikTok ya Wakarura wa Nyoto, Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. May the Lord bless you and do you well. Ũndũ ngũkũhoera nĩ atĩ ndũkaumaga haha atĩ ũtakuĩte kiugo gĩaku. Hapana. No mũthĩ tuga nĩ kwĩhokera Ngai maũndũ maitũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema Ngai, na tuga Ngai nĩ abunjaga protocol, na tuga Ngai nĩ acenjagia mũndũ. I mean, you have so much to take home today. Ndũkũinũka ũguo moko matheri. God bless you TikTok family. May the Lord bless you. Ngai agũtongoria kwarĩrĩria riũa rĩake rĩa wega, akũhe mabataro maku mothe, makĩria marĩa mangĩ mothe, atũme ũhotane in every aspect of your life in the mighty name of Jesus. Rĩrĩa ũkorwo ngĩthoma kiugo kĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron witũ, Mũrĩithi wa Kang'ara, patron witũ acha tutafute patron alitutumia kiugo siku ya leo. Patron witũ nĩ atutumĩire kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, tũigua igũrũ rĩraiga atĩa. Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW thĩinĩ wa Thimo 17 verse 16, Thimo 17 verse 16 iraiga atĩa. Nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Thimo 17 verse 16 iraiga atĩrĩrĩ: mbeca harĩ kĩrimũ nĩ cia tũhũ, tondũ gĩtingĩhota gũcihũthĩra na ũũgĩ. Thimo 17 verse 16. Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW atĩkĩraiga atĩ o rĩngĩ: mbeca harĩ kĩrimũ nĩ cia tũhũ, tondũ gĩtingĩhota gũcihũthĩra na ũũgĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo twatũmĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikĩũĩ kana wahoya Ngai mbeca nĩ ũmũheaga ũũgĩ wa gũcitũmĩra. I don't know. Good morning sir. Good morning. Uko salama? Kwerota? Niko salama. Yes. Nashukuru Mungu. Hata sisi tuko sawa. Tunamshukuru pia. Mafuriko yakawa mengi. Lakini tungali hai. Wathũkire mũno gũkũ Friday. Ngai akĩrĩ o mwega. Nĩtwahota kuona mũthenya ũngĩ. Nĩguo. We kwanyu gũikaire atĩa? Gwitũ gũtirĩ kaũru. Ngai nĩ atũmenyereire na agatuĩka wega. Okay. Na tũkamũtĩĩa mũno. Very good. Tũtiakĩrĩkia mũthenya witũ. We nĩ warĩkĩrĩria. Thiĩ wega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Thank you so much. Have a good one. God bless you.